Aikari aya matigire mawira mao kunyitanira guthondeka barabara ino thutha wa mihango ya ukui gatagati ka ndunyu njeru na Geta kuhotoma kumana na barabara iyo guthuka. Tutigwetera atongoria itu ringi ni tumetete muno ihinda iraihu tukamahurira thimu magacio magatuhenia guka rimo magatuhenia ni maguka ni maguturehera mahiga na tutigana kumona na nikio twamwe ithuĩ enyewe twithondekere barabara tutegutira tukirora atongoria acio itu. Maugete makoretwo na ihinda irito kumiria irio kuma migunda yao na ngari cia kumiria irio ikoretwo igithuka ni undu wa barabara. Etwo na thina kuma riria bara ino yenjirwo tondu yenjirwo gicoke gitigwo maguru makiria mahiga me iguru riu kuguo ngari cioka cikahana ni irathukio na thi cikarega gukaga kuguo mawira maitu magicoka na thi na ithui tukianjia kuhinga mabiacara. Ni undu ucungireirie hathara nene kuri arimi ahuri biacara na ene ngari kuria riu maikitie ritana kuri thirikari kurekereria kigina niguo barabara ino irikie gwakwo. Matigo tuhe mahiga matuhe ngari icio ni tukugura mahiga twitire barabara citu niguo tuhote gugithie tondu riu kurigete ona ithu tukiriku tondu ni matutirahota guthie ngari ciothe kinya matatu ni ciathamire ona ta barabara ino turi riu haha ino ni ya gukira barabara ria main gutire ngari ingigera kuo ona itinga ritingithie na nio main ino ni turugaga ati tege gati ni turamitarabi na riu no hatiri ni kuo ni tura Ngiribotera Muthingi TV njitekaga Wambui wa Njau.